Ni ngiona tandathie iguru na kwaja tondu kanitha wako ngorofa iguru ambi ngiona riu ndi matu-ini tondu andu aria ndura njiguaga hindi no muigai ni tondu mburi to kigutha andu aria nduraga njiguaga yaya no ameone ndathia kinya guthikiriria mainaga atia gukinya kigoco tondu ndionaga tari andu a kawaida ura ndamonaga so the moment ndathire ngingira kanitha ri nie Sunday ndathire ndiaumire tondu ndakoro turauma gicagi ndathoma kanitha wa PCA ndoka Nairobi ngiona ndirona kanitha ucio hakuhi kana ngiona ndikota kunyita raini na ihenya riu guku ndathie ndakora andu aya ri you know ni ndatuika excited riu ngingira hau ngikiambiria kumafollow ngingira timu ya ushering riu oini ndatuikire inspired na oini ni kuona andu aya tondu ndi asha wa murango-ini ndatuikire koguo moka ri ni ithu twamageithagia nigetha tumahe giti koguo riu nginya muthenya wa mbere uria ndamageithire Sunday ndambirie hau ndiethambire ni kuoya moko guo kauga mwathani ni wega moko maya umuthi ni mahutia andu anene Ngai ndiethambire wangai witu tondu ndietikirie ni ndageithia Jamila ndageithia Muigai wa Njoroge ndageithia Esi ndageithia Kihiko na ni ndaikaria Bishop JJ we ngikamugeithia ni ndaikarangire tondu hindi akona ma security uguo akona ma security hindi iyo ni riathia ma seminar na ndatuika inspired hauri ngianjia kwirireria kuina ndigicagi ni ndikirathi ndare andu aria manegenaga no riu cukuru citu cia gicagire tita cia riu ungionikiro kinegena kirathi kana ugika maundu faniri handu ha uteithio menyeke ni ki ungika ri ni kuhurwo wahuragwo na kwirwo ni mwarimu wa math ukiendelea hivi hautatoka hapa awendi mbali no riu nani no ndimurie sasa hapa niko sasa hapa ni wapi mwalimu wa math hapa sasa niko ni wapi hapa riu ngucia tutiakoragwo na that inspiration na no cokerie Ngai ngatho na tucokerie aria maumire na uhoro wa CBC ngatho tondu ciana citu ni irohiga na ni irathi cigite na knowledge hindi yo itu ndungiagire na that opportunity actually kira kiarehagwo cukuru hindi irehagwo ya activities ni andu aria mathiagira kamukwa iguru na kuria mwaki aramera uruta ciringi 5 airetu makarikia itumbi maundu mahana ma ngoma riu icio ni ciarä taranda riu ithuä taranda toä nä må tu arekia itumbä na må ndå å cio arä kanyoi atue macindano wangatuä kana wakoreire kä å ndå kä u na kå rä a mwaki nä å ndå cio atä itumbä rä rä egwä ka kaå ndå må irä tu å mwe eharä arekie hindi yo twaruta ciringi ta 5 one ciringi 5 magana ukunira okay tutirenda ku discourage andu acio tondu no ga talent fulani no riu he ciana ri kaundu kau reke gekwo guku tauni Nairobi mita-ini no ciana itigubatara maundu ta macio magubatara kindu real tondu riu ni ndaturite ndicirite uria ingituma andu marekie uguo no wone tuna uthie direction ni tonete ndethikiriria ri uria mwana anaraga ngienda gutuika kiwakura ri to riu andu aria urakiona maroka cukuru ri gicagi-ini na kuria gwitu kuria twereirwo tondu ndeirwo kundu gwitagwo na Rumoro na ngeithie my father muno etagwo Mr Mureithi kana Mr Karengethi na number 2 njugio ndu ngiru ndanjia gukura ndoka guku town ndaingira ku kanitha-ini niro ndaririkanire my father ri nginya umuthu ni arikita ungithie na Rumoro ni ahuraga ngita ni aikuruka ku yo ni hobby yake athi handu akahurira andu ngita makamugurira mugima mucuva andu etagwo Bruce Springs ya na Rumoro mutumia hau etagwo Wachiro ndiwe kana ni aranjirorera ni mamwendete muno hau kaingi ni haigaga ngita yake na ni mamwendete muno riu ngianjia kuona this thing can be real koguo riu ngigia na kaundu kau ga kwenda kuina na ngucia rwimbo rwakwa rwa mbere ndambirie kurekodi 206 na ria ndathire kurekodi mundu atware kondaga nake ri andu a Ngai ni ndamurihite ngirinya na mundu ucio akona anjirorera ecirio horo ucio muno tondu ni wega kwaragia maundu mari me ngoro-ini especially on a national TV ni ndamurihite ngirinya na ngirinya ciana cia Ngai ni ndarutite wira ngigacinyita tondu amunete ci hamwe ni agandabite ngiri na matano magana matandatu wari hana installments no riu ria ndetire Kihiko na mundu witagwo Sir James magioka makinjira wona waina nyimbo ici ona studio no ndukumenyeka ni aria ngimoka kuina uhoro waku guthire roha ngimera riu ni ndirarihite njike atia na ndira kwaririo na muini wi haria tondu rikiro mutarani tiga kuruta rwimbo tu tondu urenda kururuta thiuri andu aria mena experience tiga kuga tondu wainire no kihuthira mbia no ucieruci nigetha ugie na platform njega ya kwambiriria koguo riu ria ndaririe nao ri
makinjira riu ri reke icio ciurire nginya muthi ni ndoheire mundu ucio no ndingiriga no ruo rutingindeka na ni mucemanagia nake tutierekaine Ngai ni mwega tena kindu 7 years tutari tuonana ni ndimuthia ngamurekera ruo rugithie guthira ri ni tarwa gutigwo taruo rwa ex rugithie ngaigwa rwa rurumuka no nĩ ngenaga mũno tondũ kĩhiko na mũndũ gwĩtwo Pastor Sir James nĩ manyitĩrĩire wega mũno na ngĩrekondi rwĩmbo rũu rwakwa rwa mbere 206 unfortunately nyĩmbo icio nĩ ciorire ndũrĩ na ruo hau nyĩmbo ĩrĩa ndarekondire ona nĩ hĩndĩ ndĩreciria rĩu gũcirekondi rwarĩ rũtahutia rũu rwa mbere hanini rwaina gwatĩrĩ ndĩraria ũhoro wa Ngai ũhotaga mothe ũrĩa wombire thĩ ĩno na kĩũmba igũrũ we nĩwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro mũbango wake gũtirĩ ũngĩbangũra Ngai angiuga nĩguo ũguo nĩguo Ngai angĩtĩkĩra gũtirĩ ũngĩrega ahingũra mũrango gũtirĩ ũngĩũhinga auga nĩakũrathima gũtirĩ ũngĩkũruma no ndĩreciria atĩrĩrĩ ouma handũ kambe gũthiĩ mũciĩ studio rwĩmbo rũu rĩa ndarũrutire reke ndĩmwĩre ciana cia Ngai tondũ twakwo kanitha Simba Center nĩ ndatuĩkire instant celebrity kanitha-inĩ harĩ mũndũ twainaga guo cikehiũria ũguo atĩ nĩ gwĩkĩra mahũa nona ũrĩa mũini aumagĩra harĩa mbere cikanjia gũka ũguo cigeka iũndũ hau ũguo nginya Bishop tondũ nĩ aceragĩrwo tondũ akoragwo hĩndĩ ĩyo akoragwo Kameme gakorwo Kameme FM koguo nĩ aceragĩrwo gũka kanitha tondũ nona auma ũtukũ nĩgetha athiĩ ahurũke akiuga nĩ kwĩharia rũcinĩ koguo presentation igĩkwo rĩ kaingĩ ndakoragwo kuo agĩkinyĩrwo nĩ ngumo atĩ he mwanake wa gũkũ kanitha-inĩ kwa we Asha na nĩ mainaga magekĩra mahũa so akiuga umuthi ndoka ndĩrenda moke maine meke kĩũndũ kĩu mekaga and it was very good by the way na akenda ũini wakwa mũno hĩndĩ ĩyo nake nĩ encourage thiĩ na mbere rwĩmbo rũu ĩyo nĩyo ndarutĩte album na hĩndĩ ĩyo menye tũtiarutaga singles to something tũtiarutaga singles nĩ yũrie full nĩ nyĩmbo inyanya akorwo ndũrenda kũina nyĩmbo nyingĩ ũine inyanya but rĩu kawaida album yakoragwo kaseti tondũ nĩ kaseti ĩna nyĩmbo 6 mwena ũyũ na 6 mwena ũngĩ actually niĩ yakwa ndekĩrĩte kaseti na nyamũ kĩrĩa gĩtagwo VHS ndiĩ kana nĩ wĩgie VHS ndangĩmenya VHS reke kietu twekerega ma VHS no handũ hangĩ ningĩ ndahĩngĩcirwo no ngwenda kuga haha na ngĩteithia mũini nĩ nderirwo nĩ ndanonera thĩna ruo rũrĩa ndanona ciana cia Ngai ngĩgakinya haha rĩ nĩ Ngai ngĩrwo rĩu rĩ thiĩ ndute cassette 100 nyambe ndute 100 nĩ cikũgũrwo njoke ma VHS no ndute ta 1000 tondũ gũkinyĩra andũ 1000 is not a big deal rĩu niĩ ngĩambia actually maratathi ma cassette yaca ndahũrire maratathi 1000 ngiri ĩmwe ndacokire kuga macinwo marĩa matigarĩte na rĩu rĩ mũndũ ekũina ona ini erũ marenjerwo na marenda kũina rĩ mũndũ nĩ ambaga kwendia wiki ya mbere tondũ rĩrĩ hĩndĩ ici nyĩmbo itirakĩendio ta hĩndĩ ĩyo ũkwenderia relatives na andũ a kanitha yanyu nĩwona rĩu wĩra rĩ ũngĩenda kũmenya nĩ ũramenyeka rĩ nĩ weherere harĩ andũ arĩa makũya kanitha na relatives yanyu kana ona kũinaga mũthũngũthũ tondũ ĩno show nĩ ya andũ othe andũ anyu na arĩa makũĩ mehere rĩu wanjie gwĩtwo nĩ andũ matarĩ makuonana mũtarĩ muonana manjie gũgwetha rĩu nĩrĩo menyaga nĩ wanjia kũgĩa na breakthrough thĩinĩ wa wĩini rĩu koguo niĩ hakwa kaba njarie ma ndĩ ha mĩtambo-inĩ ndarĩkia kwenderia andũ arĩa manjũĩ na family members na andũ a kanitha nĩ kwanyitanire na family members rĩ tiothe nĩ anini magũrire tondũ manjĩraga ingĩ manjĩra matirĩ na indo icio ndarĩkia kwenderia andũ a kanitha nĩ kwaritũhire nĩ kwanyitanire hĩndĩ ĩyo ndendagia nguo handũ hetagwo Adams Arcade ndendagia nguo cia mũtumba koguo hau kwa andũ wa biacara rĩ ngĩendia properties rĩ nĩ ndanendia nguo cia mũtumba kamera niĩ ingĩkorwo itekũina na itekũhunjia na I'm a fashion designer tondũ kĩgoti kĩgũrwo na ndumi hana ũguo nĩ niĩ ngathi ngauga kĩra gĩbungo gĩkĩ haha I'm a fashion designer nĩ niĩ ndĩthondekagĩra yes athiũrũgame hau ũrũgamĩte ũguo teng'era matuka-inĩ tũgĩcokereria rĩ tũkorwo tũkĩmenya maingĩ megiĩ Ndegwa Bull yes Ndegwa Bull wa mbere nĩ gũcokeria Ngai wakwa ngatho